Thutha wa wetereri munene, endia a indo ngũrani thoko-inĩ ya Kĩganjo rĩu no kũrũhia mararuhia thutha wa waki wa thoko njerũ kũhũrwo cabi, waki ũrĩa ũgũkinyia mũthia mĩtangĩko yao ya kwenderia riũa-inĩ na mbura-inĩ. Rĩu nĩ tũrathĩnĩkaga mũno tondũ ta rĩu tũragitĩte na maratathi na kũrarĩ na gĩko kĩingĩ mũno, tondũ ona kwaura tũtirendagia nĩ ũndũ wa kurĩrwo, tondũ wona kwaura no nginya mũhumbĩre wĩra, rĩu mũgaikara mũtekwendia. Thoko ĩno na ĩrĩa ĩrahũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 20 ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra mbere ya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, endia a thoko makĩria ma 500 magĩtanywo kũgunĩka. Twetereire mũno na hiki kĩnene ĩrĩke mbura ĩtanaira ya mweri wena, kũringana ũrĩa andũ marathĩnĩka gũkũ nĩ kũhĩa nĩ riũa, kurĩrwo, ndoro. Rĩu tũngĩrona angĩtwĩkĩrĩra shade na andũ no mateithĩke mũno na wonjoria ũhũthahũthe, andũ matigage kũrwara mũno na mĩrimũ ya heho na riũa rĩingĩ mũno na gũthũkia indo, nĩ indo ciahĩa nĩ riũa nĩ ithũkaga ingĩ nyingĩ. Endia a thoko ĩno maugĩte ateti makoretwo makĩmĩtũmĩra ta nduano ya kũmahoya kura na kũmatiganĩria thutha wa kũhaicio ngathĩ-inĩ cia ũtongoria, magĩcokia ngatho kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire waki ũyũ. Tũrĩte hana ta ithuĩ campaign thoko ya Kĩganjo, o campaign ciakuhĩrĩria mũkona mũga ĩgakwo hanini, campaign ciathira magathiĩ mũgatiga project ĩgatagati, no rĩu ĩno nĩ tũrona rĩu kuma Nyoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ kũrĩka na andũ makenere. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Ndegwa. Onjoria aya maugĩte thoko ĩno nĩ kũmagitĩra kuma na mogwati ma kũringwo nĩ nduthi na ngari, amu aingĩ ao makoretwo makĩenderia barabara-inĩ. Andũ aya ũrona megũkũ nja nĩ arĩa mararĩ mwena ũyũ, mararutwo rĩu maraimirio nja. Shade ici ndũnyũra kwo shade igĩrĩ, he shade ĩgwĩkĩrwo mwena ũcio na ĩkĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ, na andũ aya yarĩka kũrĩka andũ aya nĩ megũcoka gũkũ thĩiniĩ, tondũ kwa mahinda maya nĩ marathĩnĩka hanini, tondũ ngari ikĩhĩtũka na rĩu merĩte kũu thĩ kwĩna mũhinyano mũnene, no nĩ tũrehoka atĩ nĩagĩcoka nĩ megũcoka nomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ thoko-inĩ ya Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.